libido ya mundurume yajagia kugwa ri wa miaka 30 akora athiaga 100% ahura 30 oka 75 athiaga kuite uguo muteithia wake wa mwisho wakorwo ari kiara giki kiara kiu ni giaki ni nyendete kiara giki muno Rekia wira uriku nyina oyaga ngai araigirwo arakabande ngokuguru Nethie mathiko ma kuguru gwakwa no kiara karagaka hindi hinya ri uthirire kai we kuru uragikunika na iru Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nime yakwa akorirwo na mbakuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni Jesogwo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire mwako imwe kumagia muka wa Golden Palm kundu gwitagwo Keno na ningwire ucere guku nigetha wone maundu makoragwo mahana tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuwigia na gukuonia njira rimwe nitukurehagira maundu ndo makorwo makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka guku tundu mekwenda gukorwo makiruta stress kwina andu angi moka kwiiturura na kiithuothe tuthikagiriria andu othe na kihoto na nikio twitaga the Murio family tugaga twendaga only positive energy nigetha tutegukorwo tukihuthia maundu maria maraturituhira na maundu magathi na mbere gukorwo makigacira nituthie na mbere gukorwo tukuonia mekira ikue ya guthi na mbere gukorwo kigacira tere ukoragwo kiheo ni Promito Limited. No tuthie na mbako tukioniria uria ungithi na mbako kionjorithia na twakurikana tari na Afrika meho nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni mathi na mbako makigacira maraiga ati aikorwo wi hau uguo na nduri na mbeca cia kurwo kigura mugunda hena kindu gitagwo smart investors ni kuga ati wathi gwatiri na Afrika ni gukorwo kihingura account yaku wahingura account yaku ikagia 10,000 20,000 30,000 hende mbeca ciaku cikaigana cia mugunda ukanengerwo mugunda hau uguo kuringana na brotire marakorwo makiendia tira kwa nina CEO atari na Afrika kuhetukira 0713 64 2221 nigetha ukorwo kianiri hamwe nake agwikie mbere maundu maku mathi na mbere makigacira na wigire kamuci wigire kamugunda wigire ki maundu maku mathi na mbere magikinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita hamwe na ithi umuthi tukuharirie tabarĩra ya mwanya muno mutu na Man Kush tukimunyita ugeni thiini wa tabarĩra ici cia muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi. Man Kush ni oka guku Golden Palm guku ni ruoka although wewe muthi ndi roka niwe wanyonia guku wewe gutire kundu tathiaga wewe niwe wanyonia guku na riu ri ndu mundu angionio ri ni kwinyihia ukauga atiri niwe wanyonia heki mundu nyendete muno mukoragwo nakio mwena kambuni iria ya Promito kiria tagwatekera motori Karito Karito ndori kana ende akurite muthiete kuhingura nyumba na andu makiinuka na ihenya tira gukura ari na icembe na icikora ndera buraka ni maraire ni nyumuraire eroreria kwa ni ndamugeithia muno haria othe muri tagwo Man Kush kana andu aria manyerete makajeta Bishop Dr. Paul Kuria muthuri uyu ni turutite wira nake muno na ni murata wakwa riu twagiukai nigetha tukimwaririe muigue we muhonoku ni njiragwo ukiandu biga andu ri muhonoku ndui aikorwo honokio heanagwo ni show na ndari anyona kuori
ndũĩ ndagĩtinda tũtigĩtinda tũkĩarĩrĩria tondũ ndakĩrĩa nyona kwa njarĩte raini rĩ atĩ wonokio nĩ cũwe ũnũkio nĩ cũwe rĩ rĩu hau nĩothe ngwendaga uge ũguo rĩu thĩna ũkagĩra tondũ kwĩna andũ betua arĩa mathimaga kĩhonokio kĩa mũndũ kũrĩ angĩ makomaga matu-inĩ ngũgĩ witũ magoka thĩ rũcinĩ nĩ mathimaga mamenya nũ mũhonoku na nũ ũtarĩ mũhonoku nĩ ũkwenda ngwĩra kaũndũ ũtarĩ werwo nĩ mũndũ njĩra kũrĩ andũ makoima gũkũ mathi kwa Ngai araika mamorie kamũraimire matu-inĩ tondũ matu-inĩ ĩ gũkũ kaĩ gũkũ karĩ kuo matu-inĩ au karĩ ku nĩ gũkũ nĩ ũratwara ngari ĩ ndĩratwara wĩna nyondo ĩ ndĩnayo wĩna gĩa kũrĩa ĩ ndĩna gĩa kũrĩa waigua nĩ ũkwenda kũrelax wĩna gĩa kũnyua ĩ ndĩna gĩa kũnyua nĩkĩ kĩngĩ mũndũ endaga ũtirĩ ũndũ na hatirĩ handũ harandura nĩwona kũrĩa gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ nyonyo gũtirĩ ngari nĩ gũkoma full time rĩu ikero ciaku igakorwo ciĩ kĩ kanjuĩrĩ ũkaheo na thũmbĩ rĩ thũmbĩ cia matu-inĩ ikoragwo irĩ 5 ũgĩkorwo ndũrĩ handũ wa participate thĩinĩ wa ici 5 rĩ nĩ ũhũthũ ũkamĩaga thũmbĩ 5 icio nĩ ta kĩ na kĩ nĩkĩo ũigua atĩrĩrĩ ũkainia yakwa we ng'andĩka ngĩmĩinia nĩcio there are 5 crowns in heaven na rĩu gakenagio nĩ thũmbĩ na we wĩnayo na ũrĩa ũngĩ nayo nĩ mũndũ akenaga nĩ kũigua handũ mbere iki wega wakuo rĩ gũtigakorwo ũiru okay wĩru nĩguo ũranitawara nĩguo ũratawara tarĩu ngwĩra kaũndũ ndũĩ andũ matikwendete andũ matikwendete wĩciragia nĩ makwendete to gwĩciria atĩ nĩwona githĩ tũtirehaga programu kameme kũrĩa kwĩbanga ĩtagwo kwĩbanga ũngĩhĩtia wehere kwĩbanga mage gũkuona aya ndũngĩona thimũ yao kana nyitwo na scandal kwanja nĩo a mbere gũkũhũra tarĩu rĩ nĩwe andũ nĩ mekaga maũndũ mau ma scandal na gũtirĩ mũndũ ũmoragia gũtirĩ mũndũ we nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa wĩnarĩo rohĩtia wĩke nginya ngathĩti ya Nation harĩa igũrũ nĩwe ĩngĩkorwo yandĩkĩte tarĩu he hĩndĩ twĩrĩgĩte kũigua scandal yaku tũkĩona yahĩtũka ũguo atĩ anga nĩwonekire anga kĩrabu gekaga atĩa kĩrabu anga nĩngĩrĩtie mĩaka 18 nĩ ndĩ kĩbandĩ in fact rĩ tondũ no ũkorwo rĩngĩ ndũĩ rĩ no ũkorwo ndiũĩ nĩ ndĩ kĩbandĩ tondũ ndĩ wa mĩaka igana njuge uga mere aciarirwo 1964 ĩyo nĩ mĩaka igana ndĩ wa mĩaka igana 1964 ĩyo nĩ mĩaka 36 wongerere mĩaka 23 ĩyo nĩ mĩaka igana 59 rĩu wĩ mũkũrũ kĩhĩĩ gĩkĩnyona kĩrabu rĩ niĩ kĩranjũria kĩ na ona korwo rĩu nĩ kũnyona nyonire kĩrabu na ona korwo nyonire ngĩnyua rĩ njohi ĩkĩnyuagwo nĩ mũndũ ũrorete gũkua we rorete gũkua nĩkĩ kĩngĩ ndĩreka niĩ ona igĩnyitĩra ciringi ngwĩre itangĩciara nyitĩrĩre ciringi ũguo ngwĩre niĩ ndingĩciara in fact bandĩko moigĩte njohi ndĩheo andũ arĩa marakua arakirĩti niĩ na rĩu mĩaka nĩ 70 70 yaũ niĩ ya kwaria na gũthomithia andũ aya nĩ 83 ĩwe ĩngĩ nĩ ya kũrĩa raha gũthiũrũrũkia nyina werũ wakwa twĩrĩra-inĩ tũmũragie ngũgĩ kũu nĩ kũraura nĩ kũrĩa igũrũ twĩkũrĩa igũrũ rĩu tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie na ngathũkũma niĩ ngũgĩ nĩ thũkũmĩte kĩhinga gĩako kĩna mĩaka 37 37 years na mwana wake no wa mĩaka 6 kĩhinganda rĩu we wĩ mbere tũindo twa thĩ ndĩ natuo kamũgũnda hau tũmĩciĩ niĩ ndirĩ wa mũciĩ ũmwe aca niĩ no ũnjethe ũnjage ugĩte nĩ ũkoma kũrĩa Nyahururu mĩciĩ yakwa Nairobi nĩ 3 na nja ya Nairobi ndĩna mĩciĩ 4 na ndikomborithĩtie nĩ gwakwa atĩ no decide gũkoma harĩa hothe ndĩrenda na ndũrio nĩ mũndũ kĩũria my wife angĩnjia Nairobi kwĩna ũrugarĩ tũgathi magumu ndũĩ tũmona ithuĩ twĩire mũno tũigue no ndũngĩira nĩkĩo ndĩrera atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩithagia ng'ombe rĩ na house girl ũyũ rĩ atige gũtinda akĩandĩka maũndũ Facebook na social media gani akuona kũ by the way ona ndicithomaga niĩ nĩ inyuĩ mũthomaga nĩ inyuĩ mũnjĩraga ũrĩa maroiga
How do you deal with your haters? I love them and I pray for them. Ngai maiga matuko maige monege thrive no go thrive yeah nego succeed nego thie monege succeed Riu ri umothe gwenda twaririe horo wigie andu aria matakwendagira wega, especially dealing with family members. Akorwo hena issues ikoretwo cikigia andu ni undu wigie andu anyu aria matakwendaga, including even yona aciari aku no mage gukorwo matirakwenda. Number one, no wahuti handu itendaga kugera to ni nguona ta ndi muturiku na no menwo ni andu aingi. But I tell you something, thu ciaku itianjagia kuria andu anyu, thu ciaku cianjagia gwaku nyumba. Kwi mutumia kana kuri ciana othe. Na wambe umenye undu umwe ngugi na unjigue, mundurume akoragwo na wathani gwake miaka 20 neyo na 25 years. Niwe ngine yake arikia miaka 25 ri wathani wa gwake woyagwo ni mutumia. What do you mean? Mwana wa miaka 25 ri no munyite umuhure toyo ndungihura no uhure riu uyu urajoya microphone kahari ndungimuhura kahari no umuhure asa gita wajini no umuhure riu ndungimuhura. Acoka mwena uriku ni ekwe nyina aikari na nyina nda mieri igana aikari na nyina mieri 9 uwi meranaga atia ndioi mundurume aciaraga muthenya ucio wa mbere warikia guciara ni uguo riu mwana na nyina matindikane atinda akiinirwo akiragwo akiaragirio agikaga atia oima akajia kuonga agakuonga ciana cia kwire cia kuonga bogaga njira uri wona nyina rite mwana ndukuonga thoguo ndarihite mweri uyu ndari iga kana gakarira gakerwo ndakwira ino nduronga thoguo ndarihite mweri uyu. Asa ndari ndino ndu tocio no ukoragwo nao ni nyina group yo ndungimieheria he nyina at all. Na arume ndimerire haha na manjigue waremwo ni kugura gitio he mukaguo na ndauga kugura underline kigo kugura it's too expensive. Ugure gitio he mutumia waku na ugure gitio he ciana waremwo ciothe iguaga mwena wa nyina. Iyo ni thirikari ingi, iyo ni that's a government. Na wamaciarire miaka-ini iri yaku ya 25 kuma rira wahikirie mukaguo miaka 25 taru ngorie ri na ndukahenie ri wahikanie na miaka igana na hikanie na miaka 29 ongera riu 25 ya kurera ciana 25 gakodi na miaka 55 mundu aritayaga na ki na 55 haya riu ukiritaya ri ciana ciaku ni cianjitie guthukuma na ingi ni hiku na ciothe inao sina nyina ku kambuni ira ni nene riu weta muthuri ri uhoro waku wathirira ha nekera ni ngire ithe wao riu uhoro waku ngugiri uthiragira miaka 25 na ndukang'ang'ane na ndugatinde ukiuria maundu ikung'ang'ana ndugatinde ukiuria maundu riu ri guithia libido ya muturire jeki ate ufatie gwika atia riu urore aria ufatie atiriri ta mundurume nona rira wahikania utue mukaguo vice president ya country yaku ni gwaku nyumba umutue vice president umutiriti wega miaka 25 no menye undu umwe ta mundurume niho uraciarira niho urathomithiria niho uragurira broti niho urasavira miaka-ini ya 25 miaka ira 25 ndikanona na mukaguo niwe vice president nigetha miaka 25 yathira riri wakinya 55 ri na ciana ni ciagimara ri oe giti riu ni oro tuika president no okoya giti oya giti ri running mate wake ri riu ni nie nigiagaruka na giuthi no ngikorwo ndo amutiritite wega haria
running mate wake agakorwo mwari kana akorwo mũriũ atua supporter wake running mate supporter wake nikio miaka ino 25 ya mbere kuma mũndũrũme ahikania ri it is very very important no ti andũ aingĩ moĩ nyana gũkĩrehe andũ ha magatinda makĩra na ũhoro wa gwĩka na ũhoro wa gwĩka na ũhoro wa gwĩka na anga manyonyoe anga kĩ reke ngwĩre ngũgi reke ngwĩre mũtũrĩre nĩ ũkĩrĩte manyonyoe na gwĩkana tena kuhutia anga ki anga dio itagwo atia itagwo G sport ati G sport wa no cio ri we ndũrĩ wahutia we atiriri miaka ile 25 ri miaka ile ona ndana gĩthamba maitho na rũci nĩ andũ wa gũthima berethi no we kũgũtha no we libido ya mũndũrũme anjagia kũgwa rĩ ewa mĩaka 30 akorwo athiaga 100% ahũra 30 oka 75 athiaga akuĩte ũguo mũteithia wake wa mũico agakorwo arĩ kĩara gĩkĩ kĩara kiu nĩ gĩakĩ nĩ nyendete kĩara gĩkĩ mũno nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ nyina oyaga Ngai araingĩrwo arakabande ngũkũgũrũ nĩthiĩ mathiko ma kũgũrũ gwakwa no kĩara kara gaka hĩndĩ ĩyo hinya nĩ ũthirire kaĩ wĩ kũrũ ũragĩkunĩka na iru hinya nĩ ũthirire amba ũthikĩrĩrie kuma rĩu 55 rĩ kuma hau rĩ rĩu gĩti mũtumia woya wathani athiaga mĩaka 25 nake athiaga 25 igũrũ nĩwe president tondũ nĩwe ũrera nginya ciana tarora ithoguo ndarĩ ndawa tamũgũrĩre tondũ kuma harĩa 55 rĩ no wanjirie gũturwo nĩ magũrũ thũng'wa ũgaturwo nginya nĩ njuĩrĩ genaga pressure rĩngĩ nĩ akorwo wĩna kona gacukari ũkaigua nginya ũkĩra mũtumia rwara nĩ rũratura rĩu no ũrera ciana ũhoro wa vice president nĩ mũkaguo nĩ andũ nĩ manyarara gaka ngĩngwĩre mũtumia ti mũndũ wa kũnyararwo na gĩkũyũ kiuga mũka wĩ mwana ndatekaga ona arĩa mateanĩte atumia macokagio mũciĩ nĩ ciana tondũ ciana ici watayanire nacio rĩ nĩ ũgacigaĩra handũ akorwo wĩna kanyamũ ciĩtaga nyina rĩu nona rĩu ona ũkiuma nyũmba rĩ maitho maku ma mbere marona ũ marona nyina ũrĩa wateire nĩwe mũcoketie nĩ ciana rĩu haha mũthuri ũrĩa mũgĩ nĩ kũhorera rĩu ũkahorera ũgaikara ũhoreire wakinyia hau rĩ thirikari yoyagwo nĩ ciana wakinyia kĩ 75 wakinyia rĩu 75 thirikari nĩ ciana na ĩkorwo nĩ mistreatĩte rĩrĩa warĩ president rĩ cioyaga vice ũgakoraga mwana nĩ araria na nyina ndagĩka 30 haha ũrĩ o kuo ndagĩka 30 ũkaigua mwana akorwo no amũmistreatĩte akoiga atĩrĩrĩ geithio ũyũ haha ũyũ hĩndĩ we ũratiritwo second class no third class aya tataria mũndũrũme ũraturĩra atĩrĩrĩ ũyũ mistritaga mũtumia kahinda-inĩ gaka ena hinya nĩ hĩndĩ ena maũndũ nĩ hĩndĩ kwĩna andũ angĩ hena mistress ciake ambatĩrĩtie ũguo no mũtumia wake no gũcabara rĩngĩ gĩcagi kana kũndũ kũngĩ ndakĩhorere Ngai amũiga mĩaka ĩno ĩkinye rĩ na mĩaka ĩno ĩkinyaga a second thing mĩaka ĩno rĩ ĩkinyaga nĩ mũndũ watĩĩte aciari ake rĩathani rĩa gatano tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku ma gũtũra gũkũ nĩgetha wone 75 rĩ nĩ gũkũdepend na ũrĩa ũikaranagia na nyũkwa na thoguo kwĩ irathimo ingĩ ũtangĩona kanitha ciumaga harĩ aciari na ũkĩna andũ aingĩ maiga atĩ Jesũ Kristo nĩ atuĩkire igongona riganu kuo ndũrabatara kĩrathimo kĩa mũndũ kĩrathimo nĩ kĩa Ngai ndũĩ nĩ kũdipendaga thukuru ĩrĩa mathire because the teacher who taught them what they know maybe that teacher needed to be taught before teaching them so what that teacher did he communicated error effectively na andũ aya nao makĩmĩoya ũcio nĩguo thĩna ngũgĩ na reke ngwĩ life ndĩhana ũrĩa andũ meciragia
Life ti bia. Ti besha. Life ti besha. Yes. Besha ni go contribute, no life ti bia. Ko ore uratirite aciari aku probably nawe no gugatirito. Definitely. Scratch my back, I scratch your back. Yake korwa aciari akwa ni thumu matigwe kwina andu angi makome subua. Koraikara nao miaka igana ni 18. Iyo meherere. Yeah. Iyo meherere. Yeah. Miaka 18 ri. Na uraremwo ni gukiriria niki? Na thutha wa miaka 18 ri, nigetha ukinye 75 hena igana. Hena miaka mingi muno, hena miaka 52 uguo, 57 uguo. 57. Miaka 57 ri na miaka 18 ri. Nire ko wewe na hakiri wagirwo ni gwathikira. Nira 57 tondu niguo ndi sawa. Ndukimathikire uguo mahana. Oko mamu wanyu ni anyuaga njohi, reke akanyue. Endirwo ni thogu akinyua. Ya? Oko baba wanyu ni anyua bangi, reke anyue. Ye ko baba ni obanaga ndibati kumukania kumbana. Uramukania kumbana wiu. Wewe uhe baba wanyu nigetha umukanie kumbana. Arake mistreet mami. Agetha nyukwa no amuonete. Asa ngugi. Ndibati kuingira affair cide icio. Asa ngugi thogu agetha nyukwa ri no amuonete. Asa dia muonete. Ura affair ya ora ingirira ki contract ira masainanire ri ona to baba wanyu retha side chick. Ona mamu wanyu angeka ona mundu. Na baba wanyu ni ndireva wa marori. Ukaigua mami agikena. Eni. Akiuga hit it hard baby. Hit it hard baby. Hit it hard. Kill me. Kill me. Kill me baby. Riu ngigua baitu akiuga guo to kiugire mbure. Ndubati kuingirira. Uraingirira ki? Na njiri andu amaratwirorera. Ohoro wanyu kwa na thoguo tiga kuingirira. Iyo ni territory tari yaku. Ni territory tari yaku. Ona nyukwa ngigakwira thoguo ni kirimu. Tigana na nyukwa. We igua no ndugathikiririe. Yeah. No waigua no nduri handu wekira. Tondu ako baba ni kirimu ri mami ekaga atia kuo. Ndangia gitweheririe kirimu. Ndangia mweheririe. No riu ri shaitani ahuthiraga atumia nigetha ciana ituike cast ni maithe. Shaitani ahuthiraga atumia kuma mugunda wa Edeni. Shaitani ahuthiraga atumia. Na mahuthirwo magathukiria ciana kirathimo kuma kuri ithe. Uguo ni kwene fati uko cautious ura mami turatwana nake. Very cautious. Very cautious. Na mundurume uria mugi urathikiriria kana muiritu aneaga ithe 5,000 akane nyina 2,000. Ko tutikoretwo na ndugu njega we. Ha tiramata ndugu. Haramata haria ni urona haria tugire 75. Haria 75 ni. Uria ugatiritwo ni ciana ri ni uria watiritire ciari aku. No menye wanengera baba unginengera mamu wanyu 5,000 une baba wanyu 2,000. Baba wanyu agikumagaria no ekwirwo ndirisha-ini ni nyukwa. No gioke na nyama na sukari gutiri. Nyukwa arakinyira 2,000 iriku. O ira wa munengera. Mahuthiragwo ni ngoma. Atumia ingi mahuthiragwo ni ngoma. Atumia ti ngoma. Aca atumia ti ngoma. No ni mahuthiragwo muno ni ngoma. Ni ahuthu muno kuhuthirwo ni ngoma. Ona ngithoma thiini wa First Peter chapter 3 ri meritwo ni ahuthu. Tomatiriti wega ni ahuthu. Mundu muhuthu ahuthiragwo ni kiria giothe angine ngoro yake. Riu njuri atiri kwina aciari makoragwo naturally makoragwo me difficult. Muciari ukona ona ukinyitie miaka 18 ri no renda gugu control. A controlaga riri mundu akinyia miaka 18 we mwenyewe ariganirwo ni mugima. Tuyaga kibandi Kenya na miaka 18. Ukina muciari ringi uingagirira kiko kia mundu kona mami ni okite ruta gwakwa agoka gwakwa akaregera kuu araiyira kigwakwa githi ndari na murume akirio kunengera mutumia wakwa 5,000 ndimwire thie Golden Palm thi mukome kuu mathi wi guku my wife ni athire na nie nditwe nawe niwe ndirahuthira na hindi omurorete oguo na mama ni ndirahuthira ntathiuriro wakwa na wike narua ngithirugire mutumia wakwa ti mwega ngithirwanjirie mutumia wakwa ni murogi ni ndiramuteire riu ni wendeta kuhikia ucio ukiuga ni wa muruma ucio ndo murumite giti mami wanyu urariria ku gwaku ndangegacoka ringi. So I should take charge. Yes, ngugi igi kuhurira thimu ri wage kuoya ri no thi na mbere kwaria
Asa ndũngĩthiĩ na mbere na kwaria. Then don't entertain craps. Don't entertain mediocrity in your life. Never ever entertain. Koguo nĩ batiĩ kũndiru na mathĩ acoke agĩcangikana. We ta mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũndiru na nyũkwa. No mwĩre mami, you are my father's wife. You are not my wife. Niĩ ndeheria moko-inĩ maku. Tondũ Biblia thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 23 yugĩte mũndũ mũrũme atige ithe na nyina. Mami nĩ ndagũtigire. Ndiũ ũranũmĩrĩra twĩke atĩa. Na tondũ nĩ ũranũmĩrĩra rĩ, na ũkanjogotha rĩ, my wife ũmũthĩ nĩ ndĩramũingata. Tũkũhurũka rĩu nawe. Na tũgĩkora wothe tũrĩkaga mami nĩ ndĩrĩoyaga video. Mama's boys tondũ andũ aingĩ mũno mathondekagĩra message na we nĩ ũĩ maigaga ĩhĩ mũndũme ũyũ agĩka ũndũ no nginya consult nyina no nginya amũrie. Harĩ andũ twĩtaga rĩrĩ ciũgũ. Na njĩra airĩtu arĩa maranjĩrorera haha na marathikĩrĩria wĩmenyere ndũkanahikio nĩ kĩũgũ. Kĩũgũ nĩ kĩnyamũ gĩtakũraga hakiri. Nĩ warũme acio rĩu ũranjĩra metagwo mama's boy. Nĩ inyuĩ mũramanani na mama's boy maigua magĩkena. Nĩ ciũgũ. Nĩ andũ matarĩ hakiri. Nĩkĩ? Meciragĩrio nĩ nyina. No nginya athiĩ consult nyina. Nyina no kuwa meciria mao. Ndarĩ agimara. Koguo ndarĩ qualified kũgĩa mũka. Tondũ Biblia ĩrauga mũndũ mũrũme ti mũndũ warua. Ti mũndũ warĩkia thukuru. Ĩragwĩta mũndũ mũrũme. Rĩrĩa ngũgĩkuona we na mũtumia nyũmba. Na ndũraingĩrĩrwo nĩ family yanyu na andũ anyu. Ũkoya guoko na igũrũ ũkoiga ndĩ mũndũ mũrũme. No gakinya kiugo kĩa ngui ũkamũria Njeri nĩ ũhũnĩte ĩ. Kanyambura gakwa nĩ ũhũnĩte ĩ. Ng'ang'a nĩ wahũna ĩ. Nĩ mwatigia irio ĩ. Ndĩ mũndũrũme. Rĩu nĩ hĩndĩ waingĩra wega. Kĩhiko gĩkĩ kĩraingĩrĩrio nĩ forces kuma na nja. A sister akwa nĩ maroka kĩhiko-inĩ makaingĩrĩra. Marĩa! Atĩrĩ ngũgĩ. Nĩ ngũhũrithia thimũ ĩno thĩ. Maraingĩrĩra kĩhiko gĩakwa marĩa. Marakĩingĩra tondũ ndirĩ ndatuĩka mũndũrũme. I'm a man. Who is a man? It's somebody who is responsible to protect the wife. Niĩ Ngai na manati kwĩhĩta ndĩrehĩta ngũgĩ. Niĩ mũndũ angĩhutia nyina wa werũ kana no ona Ruto. We mwenyewe angĩũka mũhutia ũguo anjĩre na nĩ thumbũrirwo nĩ president ngĩinũka. Ndĩrenda gũkwĩra niĩ nikikosa kwenda cha juu nitaenda cha chini. Nikishindwa cha huu siwezi kuchizwa cha huu. How do you forces hizo vati kodiuna si atia you know? Forces hizo wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũkaguo. Look here my baby. Hi baby. Look here. Nĩ ndakũhikirie. Nĩ ndakũhikirie. No ngĩthumbũrwo na kũu rĩ. Gĩthũri gĩakwa rĩ nĩ fridge yaku. Ũgoka ũgaikara haha baby. To gũthumbũrwo no ũrĩthumbũragwo. Tau nyina wa rũrĩ nona rĩu tau na nĩ tũrĩkĩtie gũciara. Na nĩ kĩirĩtu kĩega ũguo. Gĩtingiurithĩria ndira. Ona kũvara kĩkambagĩrwo. Na gĩkehũgũra. Ndamwĩria ũgĩkambĩrwo ũcio wagambathie harĩ we. Ũmũrie ũkũnjĩraga atĩ niĩ njĩtagwo nyina wa werũ wa Pastor Kuria. Nĩ harĩ ũndũ ũkwendaga harĩ niĩ. Tondũ wang'ambĩra ndĩ harĩa ndũkaneke ũguo rĩngĩ. Otherwise, I can deal with you sacaphoniously, if not perpendicularly. How do you deal with these forces from outside? You deal your them sisters, by ignoring your relatives them, and all ignoring them, looking them with a blind eye. Don't entertain them. Twaragia nawe nĩ tondũ nĩ ũrani entertain. No ngũgĩ ũngĩũka harĩ niĩ go assume na go ignore. You cannot come back to me again. Pastor Kuria wĩ mwega mwathani agocwo nĩ kwendete mũno. Kai koraria kahora atĩa? Kauga ũrĩa ũrauga. What have you told that conversation? I have killed the conversation. But if I entertain, then I should not blame myself. I am the one who entertained. Yeah. I entertained. So I have to pay for it.
Nĩ batie gwikaria sisters ciakwa thĩ ndĩmere matigane na mutumia. Never. Matangĩkĩigua. Matingĩigua. They are not ready to reason. Kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre metagwo character assassinators. They want to assassinate the character of your wife in your mind. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo critics. They just want to criticize anything. Na matira benefit at the end of the day. No, they don't benefit. Nĩkĩo wonaga niĩ Man Kush ndĩ nyika ũguo njikaraga maica makwa. Niĩ ndiũĩ kana wĩrirwo ndĩ mũhonoku, kana wĩrirwo nĩ nyuaga, kana wĩrirwo nĩ njĩkaga atĩa. Ndĩ guka wa ciana 6, ndĩ na gwakwa, nyina wakwa na wĩra wake, ndĩ na wĩra ũyũ ndĩraruta tondũ ndarĩkia no ũrĩndĩha. By the way, no nginya wanĩrĩre rĩu rĩ haya as a family rĩ kwĩna andũ angĩkorwo hena kũndũ gũthũkĩte mũno nĩ especially your brothers no makomene, which is very in most cases in most families rĩ matirakwenda. No waratinda mũna maũndũ maingĩ mangĩmena rĩ tuticemanagia mathiko. How do you know? I am myself. I don't need them in my life. Twarerirwo nĩ baba mũndũ ahurunjũke athina kũrĩa arathiĩ. Twarerirwo nĩ mami mũndũ athina kũrĩa arathiĩ. Niĩ my brother tutiarirwo nake tuĩke tũrĩ arika. Niĩ tutiarirwo na my brother tuĩke arĩtindaga aroretie maitho make gwake. Kawe atarĩ na mũka. Ndacugurike na gwake. Aranogio nĩ gwakwa nĩkĩ? Angĩgĩa gũkwarĩria brother yakwa ngĩa gũkwarĩria ũngĩ. Itakĩrĩ na bata nake. Ndakeririo nĩ nyina na ngĩigania. My brother itakĩmũhũra kĩndũ. Na mutumia wa nyandie ndĩmũhũra kĩndũ na akanjiarĩra. Narĩkia gũciara ciumia 2 igĩthira akanjĩra atĩ umenaga mũndũ ngamũria atĩ nĩ wĩ mũhonu kagũragwo ndĩ mũrwaru ngacoka ho. My brother arokĩra ha. Rĩu ũkĩoĩ haro cia family icio cikoretwo ciĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ kwenda gũkorwo ndinoho ya gũtinda akĩnyũrũrũka handũ hamwe. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe my brother, ũngĩcera na nding'oing'o no ĩgagũtegera mai. Brother yakwa ngĩgũkirĩra ũngĩka atĩa agĩkwarĩria. Ndĩ na bata nake wake rĩu. Kuma renda mũgĩciaranĩirwo nake. Twaciaranĩrwo katwaruanĩire. Kaĩ twaciaranĩrwo twekire atĩa? Angĩkorwo ndarĩ na bata na niĩ nĩ bata ũrĩkũ ndĩ naguo nake. Ndarore gwake na niĩ ndore gwakwa. Kababa tatũciaraga tũhurunjũke na gatũihũrie thĩ. Nĩ atĩa we mũtiraga. Kwĩna andũ matũroragĩra mũno na mamandĩka maiga ĩhĩ na me bũrũri manja me ngabu na kũrĩa kũngĩ brothers yakwa matira makiuga ndiramateithia. Ndĩramateithia karĩ we ithe. Mũndũ ũrenda brother yakwa ndagũteithio ndathi he nyina na ithe. Katarĩ mamũciarire. Karĩ oke harĩ twagĩciarĩtwo ũndũ ũmwe. Andũ anyu mangĩkũmena othe ũngĩka atĩa? Gũtũcemanagia mathiko. Kangomaga kwao. Na ndũkũigua wĩngiute atĩ andũ anyu matirakwenda. Ona itangĩkĩmaka. Ona niĩ personally itakĩrĩ thĩna. And by the way, as a person niĩ ũguo ndĩraria niĩ itakĩkoragwo na ngwatanĩro nao. What happened? Magĩ ũndũ ngathiĩ. Magĩ ũhiki manjĩta ngathiĩ, maga kũnjĩta ngatiga. Magĩa birthday ngathiĩ, maga kũnjĩta ngatiga. Mahingũra nyũmba ngathiĩ, manjĩta, maga kũnjĩta ngatiga. We nĩ mũrĩ mũhĩtania na brother yaku kana mũndũ kwanyu? By the way, niĩ ndirahĩtania na brother ciakwa. Brother ciakwa nĩ ndĩciendete tondũ nĩ ndĩmarerete. Niĩ ndĩmarerete othe. Na nĩ ndĩmendete othe. No tikuga atĩ mũngĩhĩtania no woe ũndũ mũnene. Ndũĩ nĩ kũmenda ndĩmendete othe. Ngamacũvĩra haraya na thimũ. Gwakwa kũrĩa njikaraga rĩ nĩ gwakwa niĩ na mutumia wakwa na ciana ciakwa na tũcũcũ twakwa na atumia ao. The Curious. Ona haha ũngĩrora nĩ tũkoragwo na group ĩtagwo The Curious group. Twarageria maũndũ maitũ haha na tarĩu ũmũthĩ ũranjarĩria tũraire gwakwa nja tũrathĩnjĩte kabũri ira tũraire tũkĩrĩa mbũri. Gwakwa nja na ciana ciakwa ciakoma thaa 10. Ciakoma thaa 10. Ĩno Curious. Kaĩ ngwĩre brother andũ nĩ maikare maica mao. Mũndũ aikare maica mao. Ĩno Curious. Ndamĩona. Ĩno Curious. Ndamĩona. Curious nĩ yakwa, mutumia wakwa, ciana ciakwa 3, mũthuri wa mutumia mũirĩtu wakwa na atumia a ciana ciakwa 2. Twĩtagwo The Curious. He ũndũ ingĩhota gũkorwo atĩ andũ aitũ nĩ marahũthĩra nginya ngeriganwo niĩ mwenyewe. Eni mũno. Kwanja aciari. Nĩguo aciari toxic. Mekwo ingĩ. Very many. Agũkũ misuse.
ũngĩthiĩ na mũndũ tocio no menye already taru expectation marokiona we wi sawa marona maica maku memega ona society no ĩgũkũnja njuga ndũteithagia andũ anyu nona thimũ ĩno he kanyamũ getagwo block block andũ anyu nginya mami na wewe ndũkuga nĩ ũkablock nĩ ciana ciaku amu block kuma rĩrĩa njiarire rĩ ndathire kwanjĩria mũhĩrĩga wakwa nona ngĩmakĩra foundation akorwo baba ndakĩire mami foundation ya ciana ciake rĩ horuho ti mahĩtia makwa no ũkorwo wĩ mũthĩni na Ngai agũteithie ũciare gĩtonga na no ũkorwo wĩ gĩtonga ũciare mũitangi ndirona kĩrathi gĩkĩra baba wao nengera indo ciakwa kĩretie baba wao indo ciakĩo gĩathũkũmĩte gĩkana ithe no ithe agĩkĩra oya mũriũ oya gĩgĩthiĩ gĩkĩananga gĩkĩnina finally gĩacokire kũ kũrĩ ithe na nĩ ũĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ tikĩo kĩonire ithe nĩ ithe wakĩonire koguo ithe nĩ atũrĩte acũthĩrĩirie akĩmenyaga kĩnyamũ no gĩgacoka ona ti kĩnyamũ gĩtiathi gĩtiathi no gĩgacoka nĩ ithe wakĩonire gĩtanona ithe andũ ingĩ mũno matwarĩkagĩra haha rĩ nĩ makonetwo nĩ family ciao mũno meja ya bũrũri matũmaga mbeca gũkũ matũmaga mbeca oka gũkũ ecirĩte atĩ nĩ ũkora nyina na kĩndũ amũigĩire akora nyina nĩ ahũthĩrire mbeca nĩ tondũ mũndũ wothe ũraumĩra na nja rĩ he kĩndũ athire atarĩ power of making decision anjĩraga andũ aya ndũcĩve mbeca ciaku no hingũre account gũkũ wĩtũmagĩre mbeca ciaku account-inĩ yaku woka ũgagĩcihũthĩra aingĩ rĩngĩ mũndũ akĩrĩ mũirĩtu nena kana nĩ atigĩire nyina rĩu ũcio tiguo thĩna rĩu ũcio nĩguo thĩna rĩu kana nĩko kahũthĩragĩrwo ũrĩo na kana kau ona watũma mbeca gatitiritagwo ũrĩa ũrenda kaigagwo ta gacũkũra thĩinĩ wa mũciĩ na no ũrahũthĩrwo nĩ mbia tondũ nyina ahũthĩragwo nĩ ngoma tumia aingĩ haha mahũthĩragwo nĩ ngoma kũhinyĩrĩria ciana iria kwanja reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwĩtia mũndũ wĩ ngabu mbeca ciringi 500 per day no tindege ũkĩmwĩra ũhoro wa mbeca gũtũmĩre tondũ kĩrĩa tumia aingĩ matahũthĩrĩtwo nĩ ngoma no nĩ hagire mũndũ ũngĩikara haha auge ũguo ndĩrauga atakanyitwo nĩ kĩrumi ndigĩra kĩrumi wahũthĩrirwo nĩ ngoma kũnyarira mwana waku ngabu mwana ũcio nginya aranyitwo na hinya kũu nĩ arĩa mamwandĩkĩte hena mũirĩtu ĩrĩga kũhũrĩra atĩ aranyitwo nĩ gathega kũrũ kũu kinya mbeca cia kwĩendia bunda ĩno no ũrenda ũikĩrio nĩ mwarĩguo use your common sense na ndũkanarenge hau ũgĩka editing yani aya manyarire you are right manyarirĩtwo mũno metetio mbeca mũno na yakwa atĩ mwamenya kũrĩa gaf na njĩrĩ andũ amarathikĩrĩria mũirĩtu nĩ athiaga akanyarirwo gũkũ akora aora meĩtaga keboi nĩ mũndũ rĩu ũtarĩ mwandĩke ndarĩ rungu rwa agent rwa mwandĩkire rĩu nĩ kumĩra gũthiĩ kwanjĩria gũcaria ũtũũro na njĩra ĩno kana ĩrĩa aingĩ nĩ arĩa marendia mwĩrĩ na aingĩ nĩ arĩa marahũthĩrwo nĩ ithao iria cioimire gũkũ Kenya igĩthiĩ na kũu Ngai agĩteithia gĩkĩnyitĩrĩra wĩra wa Kaoshimani nĩkĩo kĩrahũthĩra ta airĩtu acio kana acio na gĩtirĩ na o kũmahe ha gũkoma gĩũkaga gĩgĩtobokaga hothe okay rĩu tũcokerie tuge atĩrĩrĩ rĩu twĩna maũndũ merĩ ũbatiĩ gũtreat family yaku ĩno very close to you the Kurias na rĩu ĩno extended family atĩa na Kurias nĩo ena indo ciakwa aya angĩ nĩ marĩa gĩcĩnji nĩ ta side plate nĩ ta mũhiki wa kũiga ndũngĩmũgũrĩra ngũkũ yothe aca etagwo side chick rĩ aigagĩrĩrwo ka plate nĩ athũgũne kĩrĩa warĩkia nona ga side plate gaka karehagwo mũkawa kau nĩko tũigagĩrĩra mahĩndĩ koguo nake nĩ side kĩ ndakĩhũthĩre gĩkĩ gĩ side-inĩ reke tũke extended family aya tata wanyu mama wanyu brother ciaku rĩu aya magwetagĩrĩra kũu ũguo ndũkeringĩrĩrie harĩo aca tondũ no ũkorwo nginya mami na sister ciake na brother ciake rĩ wenyewe matiaiguithanĩtie kũu marenda kũndehera ngoma cia gwa cũcũ mandehere gwakwa mami mangĩnyita na brother yakwa kũnjũkĩrĩra atĩ makiuga ĩhĩ nĩ thĩna wa family ĩyo atĩrĩrĩ ũtuĩkĩte thĩna wa family kamami atarĩ na mũrũme brother yaku ndarĩ na mũka
we nduri na gwaku uraingirwo wiki atia ko te criteria gura ora ko mia Ngugi kumia na ku furashi tuticemanagia na nyuma thiko-ini brother ngwirire tene tuko tutiani na sister yako na gondo no ake kwanja githire na gwake gwakwa arakuria ki muti uyu tuikarite rungu rwaguo ni urekagia mbegu ni urekagia mbegu icio ni ikuraga ni ikuraga muti ucio wa munywo thi githire ruthia ukahandwo kundu kungi muti uyu ni ukinyagira muti ucio aca ndukinyagira ndugitumie no tiga manua so ni concentrate na maisha mako concentrate with your life na mwirage andu ma haha te gutira mukirando tugia na muigua na mucemanio wa kuigua na gutire ndi mukaigua na hakiri cia nyiti hanaine there is nobody in this world wa nogi kirore giki giaku nikio tuthia kuria kia burodi kwa CID tukoya irore giki thiini wa thi gutire mundu ngi wina takio urakenda tuhanane ni kina giaku nginya na mwiciririe nginya na ki tutingihanana nie tutingihana nao no atuikarite haha my brother riu ahurite thimu maita mana ngimiunaga haha maita mana na no niki arenda hatiri kindu kinene arenda enda matano akanyue riu matano akanyue ndina ngari na nyumite Nairobi ngoka keno ndie ndirarihwo ndiwe kana ni ngutunywo ndiwe kana ni ngurihwo ndie ndirari araji we anjitie matano akanyue ndahure thimu enda guthira mwaki ngire na power bank ngari-ini undu ucio riguo ndenda atwaririe undu ucio muno na andu manyitio reke ngwire my brother ino thi mutiokire muri eri ona hei mundu ciaciarirwo igiri na kiria giaciaragwo thutha kianyitite ndira ya giki gitiko ime mbere ta makirwira nda no kuma mbere haria mera na getumite kimwe na tigicagi toimire kimwe na tigicagi my brother urathikiriria na my sister toimire kimwe no tigicagi ugejeria different ya esau na Jakubu ri mararwira nda matari maraima thi moima nja riu ri ngugiri na gathomo gaku ka media ri we riu no guthi guteithia andu mararwagira nda ndungimateithia mateithia ki mundu aikare maisha make ona makumena na andu anyu nginya tata wanyu maiga wi mwiti mundu ucio ni etiire ndagiteithia ndo ndeteire tene tondu ngiagwitia ndingihota guteia mundu ungi gwitia is respect yourself first so that you can respect others ni kugwitagwo gwitia na gikuyu ni anatakire muhaka ngue my brother na ngari yako niki ne waki riu ndige mutumia wakwa oime ngue my brother mandiko ma Ngai thiini wa Johana ibuku ria Johana 7 muhari wa 53 na kau noko kavasi karia gakoragwo na typing error bible-ini ya Gikuyu gakoragwo thiini wa chapter 8 kehara rugongo no kandikitwo 53 koguo chapter 8 ndigeje na 53 koguo kari ka chapter 7 gakiruga mwena uyu ungi kaugite atiriri makiinuka mundu gwake na gakinyaga hau gatiro wa matuini aikonira ndiru na andu anyugu atura matitu arata kuma gikwitiria tigo kimo block na ndukara muone ni arata ri kadirabatara arata igana thi arare makwea pressure twathoma nake riu ndangitwariria ni ndirabatara andu atandatu wa kuwa ithanduku Guo gone andu atandatu iwa na ngugikuria turutite wira nawe no ria tuikarite nawe na ma ndungireka pastorie ukaimwa ithanduku ria muru wa ithe witu ndungireka guka ni angiakiriu na rikorwo cia atandatu magakua ithanduku riakwa ni mara take care of me riria ndi muoyo tiukaga hindira mathiko ni hindi turoka ithuothe tutengerete utarona ngoma cia andu angi haha riria wakua niguo marekira mbica yao post-ini ciao nigetha magain kiria magathe kiria followers
no rero ari muwa gutiro no mugwicirige niko ndainete rwimbo rureragwo mahuona me mathaka maigirirwo mbirira-inio rio kwite ndamenyaga uthaka wamo tiga kuhe mundu iheo riria rikitie gukua muhe riria ri muoyo akurathime kenyine gya keri kavambirira yakwa bunda ici mukaigirira migwa no ihua munengere riu ndi muoyo tondu riria ngakoma ui ndikona uthaka wamo neiriu ndi muoyo mange ngugi ingikua muthi ri nama kuringana uria ngui ri na uria twendaine ri ndungiga kurehe 10,000 no njuke na ngongo he ikatiriri mbere ya andu aya nengera 9,000 ni ukamane emwe mebange nayo ngugutumira we promito hariori we promito we ni njui ni ukarehe 50 promito nengera 40 ikobiri ukaneara hindi ikobiri ukamane hindi umebange nacio mamenye uria mageka this is called the reality of life na andu maingi maikaraga fake life and many people here who are watching us today they are hypocrites they are worse than mandras yeah these guys they are worse than mandras they are hypocrites aya orona 99% they are hypocrites. Ithuĩ tũbĩkaga maũndũ mothe no kageria guikara maisha ma mundu ungi ni ndikaraga maisha ma mundu ungi ngugi guikara maisha maku ni ndikaraga maisha ma you don't care what people say about you I care nothing. I'm somebody without anybody's body. Everybody mind your own business. I don't need your body to become somebody. I'm somebody without your body. That's kuria ucio niwe kuria uria wonagwo umuthi na kerorero ni andu aya niwe ni ndikaraga maisha mene ni ndi mundu wa gutinda ngerorwo ni ahunjia ati ndiraingira ku ndireka atia taru githie tutire golden palm githie gutire rumu kwina cio no thie rumu we githie gutire kirabu bwa guthie rumu ni kari ciake ingetukerwo na guku igikoma ngari-ini rumu na niki uratindo kinijaji ki ithuĩ tũngĩciria wathiĩ wĩra ona gwingi kiruta niki itari kaise mbe ngutigite mucii ndatigire gwika uguo ni tondu wa ku make decision ya kwenda wanyina wa wakwa simple ni te ikingiaga andu matiga kuma thutha uranyuma thutha wiki atia nie mundu nĩ kuikara maica make riu ri tondu twi haha ri ni tiathondeka program ino ithi ndikwirorwo ni andu aingi ni kunyua turanyua gutire njohi kwinayo gutire nyama kwinayo gutire rumu gutire swimming pool niki gutari kwina hiki riu ni aige on ndapaki ngari yakwa haria sorry ndikumurite ni ndi ngari ndapaki ngari yakwa haria ri akire muhiki wa hingurira wa guku aje Ngai Man Kush Ngai no oka guku gwitu ndamone ndoka aje Ngai I'm here for your service mundu ucio akwira atia uti ndwaregete ko kire nduta keno ni decision ya ndamekire in my life ni turikiririe ugo horo ikuga ni tuthi na mbere ikuga ni twarie kariki tutigo turoro wa ugo horo athikiriria akwa ende ndio murathime na mwike wega njitagwo Man Kush kana Pastor Paul Kuria na ndoratho mwajitaga Bishop Dr. Paul Kuria ndi muhonoku na nyenda mwathani kanitha witu koragwo kura Blue Spring Hotel woka ni ugutukora nguthomithie uhige turutaga wira na muthuri uyu na ni turehaga program itagwo kwibanga namba ciakwa cia thimu ni 0723 905852 Ngai amurathime ni tukuna na program hiyo ni namba yaku ya M-Pesa marito mariku magiuma maumaga Paul Waweru kana Paul Kuria Waweru ni moimaga nwikagirio kindu ungigwa ni ukuhe kanyamu ni ndiregaga tondu mundu ariagira muti uria ararimira ni nyue nguteithagia ni nyue ngurathimaga
ona nyue ndathima ina Ngai ni akumrathima. Thank you. God bless you. Asante sana, thank you. Thank you so much for gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ tũkũharĩrĩirie. Ithuĩ tugaga tũthikagĩrĩria andũ na tũkamahe mweke mũndũ wa kwaria kũringana na ũrĩa ekwenda nĩgetha ahote kwĩitũrũra. Na tũkĩiga rĩmwe ndũmĩrĩri ciothe iheanagwo hati mũrũgamo witũ mũndũ nĩ arie kũringana na ũrĩa kwena kwagĩrĩire. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ thĩte na mbokoro subscribe no gũshare no gũcomment ndũkenaga mũno hingo ciothe. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũtũrũmĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtũhota gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka. Gũtige na promito nĩgetha ũmenye nĩ maragwakĩra mũciĩ. No wega tũkũrikane thĩinĩ Africa meho. Mũrĩega, njĩtagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Na njĩtagwo Simon Mwangi, ni CEO wa Terrain Africa gũkũ tũrĩ ni Masinga Kangode handũ hetagwo Iani. Ĩno nĩyo project itũ ĩrĩa tũreta Terrain Annex Phase 2. Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na ũgitĩrire naguo nĩ ndona nĩ mwega mũno. Ũngĩrora mwena wa ũrĩo kwĩna cukuru kanitha wa Anglican twĩnaguo haha. Tĩri wa mũgũnda ũyũ eci nĩ red soil, koguo gũtirĩ farming ĩtangĩgurwo gũkũ, ti mbembe ti mboco ti kĩ, na nĩkĩo tũkĩta kũndũ kũrĩkũ. Na kwĩ mũndũ oria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrĩ twendagia wĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ witũ eci tũtinangĩtie 50 by 100 ĩrĩa tũrendia 250,000 warĩha kashi, warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte site visit na nĩkĩo toguo arakĩona andũ gũkũ nĩ aingĩ mũno tũkũmarehete site visit tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkũhingũraga kwendia mũgũnda ũyũ wa Terrain Annex Phase 2. Nĩngũmaririkania ndĩmere site citũ tũkaga every Wednesday and Saturday. No hangĩkorwo na mũndũ wĩna special case atĩ ndonekaga Saturday na ngĩoneka Wednesday, nĩ tũbangaga nake agatũhũrĩra thimũ tũkabangana nake. Offices citũ cirũirwo nyũmba ĩtagwo Star House, room number 304, third floor. No ũngĩkenda gũtũhũrĩra namba ya office ĩrĩ 0794 355 161. Nao yakwa ndĩ ta CEO nĩ 0713 64 22 21. And finally, twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere na kũraiki na gũsubscribe na gũshare. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tuone hĩndĩ ĩngĩ, Ngai enda. Thank you.